Kimani wa Maina. Ugeciria urite ugakinya Mombatha. Wanyuma naku? Uhoro waku? Ya nie ndi biũ. Tutuga Wakanda. Wakanda forever. Ugatuike guo naguo Wakanda forever. Riu ukumagarite ugathie ku? Riu ri ngwenda kwamba kuhithira hoiti. Nyone kana no kumenya kuria nguthie. No riu we ri ngarumagira mucingo. Kamenya kuria kurathondekwo maundu. Niguo. Te moimagarire. Moimagarire na magitiga andu ao na magitiga ona mĩciĩ yao mĩega. Marĩ na ngoro ngoro ya gũkenia andũ na kũmathomithia. Niguo haha twikiri na ngoro ya guthomithia andu. Na mwirori ni wega nyambe ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya muthenya wa ũmũthĩ. Ĩno nĩ tabarĩra yaku wendete ya irio to gĩtheri. Rĩtwa rĩakwa narĩo nĩ Wangeci wa Mũriũki. Kĩmani ũmũthĩ akauga maũndũ ma riko tũtige, ũmũthĩ nĩ tũcere tũigue karĩera ũrĩa kahana, tũruge o tũkĩenjoyaga. Rĩrĩ riko rĩ rĩtagwo atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ rĩtagwo na Gĩkũyũ? Rĩtagwo, niĩ njũĩ rĩtagwo grill. Ndũĩ rĩtwa rĩngĩ? Ndamba kũhe wĩra ũcio. Wangeci ĩ, ngũharĩrĩirie nyama ya ngũrwe. To barbecue de? Barbecue. Barbecue. Okay. Njoke ngũthondekere gathubu ka broccoli. Na njoke ngũthondekere ngima. Oroho rĩ na kachumbari. Itagũte mahinda maingĩ Wangeci tondũ tũkire kũruga rĩ na kũrehe kĩhunjio gĩkĩ gĩa kũruga gũkũ rĩ. Ngwĩra ũndeithie na nyama ĩ harĩa. Haha ngona wĩna indo nyingĩ Kĩmani. Kuma mũico ũcio rĩ, reke ngũhakuhĩrĩrie. Haha ndĩna rosemary, ndĩna nyama ya ngũrwe, ndĩna ikondo, ndĩna iria rĩa nathi, coconut milk, ndĩna garlic na ginger ci handũ hamwe, ndĩna lime juice, ndĩna soy sauce, cumbĩ, broccoli, barbecue sauce, na nyanya, maguta, gĩtũngũrũ, lettuce na gabiribiri kairũ. Nĩguo. Rĩu haha Wangeci rĩ, hena moko maya maitũ nĩmagakorwo gũtikĩrĩ na tap. Na hanyora hena swimming pool. Maĩ nĩ maingĩ mũno. Ndĩrona. Nyumĩte gũgĩthambĩra. Rĩu no nginya moko maya makwa rĩ makamũke. Hena ka lime juice ngũigĩte hau ũguo. Gaka. Ũnjitĩrĩrie tũnini nĩgetha rĩrĩ moko makwa makamũke. Ũngĩkorwo ndirĩ na maĩ maingĩ kana ndimũ no ngorwo ngĩhũthĩra lime juice. Lime juice kana oe ndimũ rehe na nĩngũitĩrĩrie. Nyama na maigua ngoro ikarangaga mayo. Ikarangaga na mayo. Nĩmo maya maguta. Neno ti ĩrĩa yagĩtĩirwo kĩrĩa yagĩikĩirio ngoma. Icio ciathirire. Ĩkĩra glavu ĩno nĩgetha nguonia tũkũmĩ marinate. Okay. Nĩtambĩrĩrie wĩra. Tũgwĩkĩra ka soy sauce o kanini nĩgetha nyama ĩno rĩ ĩkĩgĩe na karangi ti ĩkorwo ĩ ya white mũno. Nĩguo. Nĩguo ĩtagwo dark soy sauce. Dark soy sauce. Ũngĩkarora ũguo. Nĩ kairũ biũ, tukanie wega. Ũgĩtukanagia ũguo rĩ, wongerere gacumbĩ. Wongerere gacumbĩ. No riko rĩrĩ rĩ, nĩ ngũrĩharĩrĩirie. Macio mena makara. Tondũ nyama ya ngũrwe nĩ ĩrĩ maguta maingĩ mũno rĩ. Rũrũ rwĩtagwo rũtara. Nĩ waririkana? Hau no ngwendaga gũkamata. Tondũ nyama ya ngũrwe nĩ ĩrĩ maguta maingĩ mũno rĩ, rũtara rũkoragwo rũhana haha ũguo, ona haha hatirĩ na hatiohetwo. Ũngĩcina ngũrwe direct ũguo haha, ĩgũita maguta mothe. Ĩhorie mwaki. Mwaki ndũhoraga wakanaga kĩrĩrĩmbĩ. So ndikwenda gũgũcina haha na ndikwenda gwĩcina. So no nĩkĩo njohete na karatathi gaka getagwo aluminium foil. Aluminium foil. Ũndeithie na nyama ĩyo rĩu, nyambe ndĩmĩigĩrĩre haha yambe kũhĩahĩa. Ĩno tũreka kĩndũ gĩtagwo seasoning. Seasonings. Ndĩmĩigĩrĩre haha. Nĩguo kũgamba. Already koguo mwaki ũcio wa Kĩmani nĩ mũhiũ biũ na makara makwa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩkĩra magakorwo atĩ nĩ makana biũ. Magwate biũ, tigakorwo atĩ no marathiĩ na mbere na gwakana kĩrĩrĩmbĩ. Glavu no ũrute rĩu. Woe rosemary harĩa, ũmĩbure mahuti. Rosemary ndĩmũrehe haha. Ndute mahuti. Ndute mahuti. Ũmekĩre hau thĩinĩ. Na rosemary ĩno no ngorwo ngĩhũthĩra ndute nĩ kwenda ndute kĩrĩa ĩno? Kamũkori kau ũgatige. Kamũkori gaka? Kau ndigũkenda. Karute. Nona haha mwaki nĩ mũingĩ mũno Wangeci. Riko rĩrĩ rĩ nĩ automatic. Automatic? Nĩ rĩambatagio igũrũ. Ũngĩona mwaki nĩ waingĩha mũno rĩ, kambatambatio ũguo. Wekĩra rosemary ũguo rĩ, woe ka lime juice. Ka lime juice gaka. Haha. Wĩkĩre hau. Njĩkĩre haha. Ithondeka kĩndũ gĩtagwo marination. Tũrenda kũrinda, haha tũkũrinda nyama ĩno. Wekĩra ũguo rĩ, woe gakiri ga karati. Gakiri ndĩnako haha. Woe garlic na ginger na ũndigire garlic hau ũguo tondũ no ndĩmĩhũthĩra rĩngĩ. Ũndũ wa kire garlic yothe. Igĩrĩra handũ baũ-inĩ hote gũkira wega. Arabu rĩ, ndũgũkira na marima mwena ũyũ, igĩrĩra na mwena ũyũ tũmarima tũtũ, nĩgetha ũkirange na ihenya. Ũkire, ũtukanie oro hau, na no wĩkĩre gacumbĩ. Ĩĩ. Warĩkia ũguo Ngekĩra kagarlic gakwa haha. Nĩ ndĩrekĩra ginger? Wĩkĩre nginya ginger. Kanini tu. Ĩĩ, ndũgekĩre nyingĩ. Tũretha mũcamo. Nĩ mũcamo Tondũ nyama tũretha. ĩno rĩ, nĩ tũrĩmĩoha na foil. Tũmĩcine wega rĩu ĩ thĩinĩ nĩgetha mũcamo ũcio wothe ũnyite wega biũ. Nĩguo. Haha nĩ ndekĩra ginger yakwa. Ĩĩ. Na uga nĩ ũkũhũthĩra. Ĩĩ, nĩ ngũhũthĩra garlic ĩyo. Oya gabiribiri kairũ. Korwo ngĩhũthĩra gaciko haha. Ĩĩ, wĩkĩre gabiribiri kairũ Njoe hau. gabiribiri kairũ. Na kĩrĩa ĩno nĩ pork ĩtagwo barbecue de. Ĩĩ, barbecue. Na nĩ ũgwĩkĩrĩte cumbĩ hau koguo ndigwĩkĩra cumbĩ haha. No ĩkĩre o kanini tu. Gaka nĩ Kanini tu. Soy sauce ti ya kuongerera ĩngĩ tondũ ĩno already nĩ yagĩa na rangi. Rangi ũcio nĩguo wendaga ũnyite. Nĩguo. Ũcoke woe ka barbecue. Barbecue rĩ, nĩ mũtukanio wa cukari wĩtagwo brown sugar. Harĩ na ũkĩ. Na nĩ vinegar. Nĩgetha ĩtuĩke ĩtagwo barbecue sauce. Ĩgetĩka barbecue sauce. Barbecue sauce. Na Kĩmani rĩrĩa ndarĩkia kũhũthĩra barbecue sauce yakwa ta ĩrĩa ngũrĩte supermarket-inĩ, njagĩrĩirwo nĩ kũiga fridge kana njige handũ hatarĩ fridge? Ona warĩkia kũmĩhũthĩra kũmĩtumũra rĩ, wagĩrĩirwo kũmĩikia fridge. Na Kĩmani ũgĩthiaga na mbere hau, ngona nĩ wega twambe tũnyue maĩ. Na kwanza hiũhĩirwo ithuĩ ũrokanya gathino kambe gũitĩka. Mwĩroreri nĩ wega twambe twĩkĩre, no tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũrugi wa mũthenya wa ũmũthĩ.